Na nĩ wega mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ, tondũ nĩ ũhoro ũkinyĩte handũ, nĩ ũhoro ũrenda kwarĩrĩrio, nĩ gũkorwo mwana wa kahĩĩ nĩ kwa ihinda nĩ ariganĩire, na maũndũ mau nĩ maratũma society ĩgakorwo ndĩrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana kũringana na ũrĩa Ngai endete mũtũrĩre wa thĩ na mĩikarĩre ũkorwo ũkĩhana. Okay, ũhoro-inĩ wa watho, kĩũria kĩu wanjũria, watho, reke tuge twambĩrĩrie, watho ũtungagwo nĩ andũ, na andũ aya matungaga watho hena gĩtũmi, kana no nginya gũkorwo na gĩtũmi gĩa kũrehe watho, nĩgetha watho ũcio ũkorwo nĩ ũrahũthĩka, either gũkorwo nĩ hena ũndũ rĩngĩ ũhanĩkĩte. Tarĩu nĩ tuge ta thaa ici ĩ, nĩ ũkoretwo na ũhoro ũyũ most current, tondũ mawatho mathiaga makĩgarũrũkaga kũringana na mahinda. Currently nĩ gũkoretwo na ũhoro ũyũ wa kĩrĩa wa kanitha ya Mackenzie, na nĩ wonete ndereti ĩyo nĩ ĩrokire nginya ĩrakinya rĩu ambunge kana arĩa me wathani-inĩ kuga ĩ nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka, kana nĩ ha hena gap twagĩrĩire gwĩka atĩa, kũrehe watho wa kũgeria gwĩka atĩa? Kũregulate. Kũregulate. Koguo mawatho mokaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi fulani. So gũcoka kĩũria-inĩ gĩaku ĩ, reke tuge mwana wa kahĩĩ nĩ ariganĩire kinya kĩwatho, nĩ gũkorwo ũguo twauga nĩ kwagĩire nĩ kwĩ hingo kana ihinda iraihu mũno mwana wa kairĩtu nĩ ahinyagĩrĩrio mũno kĩmawatho, kĩmũtũrĩre, na ona kĩũndũire ũrĩa tũhũthagĩra wa kĩafrika, kũringana na kũrĩa mũndũ aumĩte. Koguo nĩ ũndũ wa maũndũ mau ĩ, nĩ kwagĩire na need ya mawatho kũrehwo, nĩgetha kuoyoya kĩ mwana wa kairĩtu. No naguo mawatho mau ĩ, nĩ mokire makĩmuoya na mwana wa kahĩĩ akĩriganĩra, gũkĩaga gũkorwo na kĩrĩa kĩratuĩka kĩ balance. Balanced. Balance. Nĩngũmũbũrũ makĩria, mũtungatĩri harĩa kanitha-inĩ, maũndũ maya marĩ kuo, kana inyuĩ nĩ mwagĩrĩire kũmaiganania, kana inyuĩ ta rĩngĩ nĩ muonete harĩ na mweneni, ta rĩngĩ hena gender bias? Okay, nĩ wega mũno. Nyambe ndĩgwete rĩngĩ, njuge marĩtwa makwa nĩ Joyce Njeri wa Mũnyĩrĩ. Ũkũvira kamera ĩno. Na ngoragwo ndĩ mũtungati kũrĩa Ngũrũrĩ Outreach Assembly, tũkoragwo harĩa Kahawa Wendani, na no ndutaga mawĩra ma kwaria ũhoro wa thayũ, na ngoragwo ndĩ o mũtarani. Koguo reke njuge, kũringana na ũrĩa ithuĩ twaragia ũhoro wa mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu rĩ, kũringana na kiugo kĩa Ngai rĩ, ithuothe tũmbĩtwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe na kĩndũ kĩiganaine mbere ya maitho ma Ngai. No tũngĩcũthĩrĩria ona kiugo ũrĩa kiugaga rĩ, maita maingĩ nĩ tũkoraga mwana wa kahĩĩ akĩhinyĩrĩrio. Ta rĩu tũngĩrora na ta ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ kũrĩa Misiri rĩ, mahinda marĩa marĩ maume kũu rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkire. Na mahinda marĩa Firaũni atendaga kũmarekereria rĩ, aonire atĩ nĩweheririe mwana wa kahĩĩ. Rĩu tũkona atĩrĩrĩ, tiguo wendo wa Ngai, to mũbango wa Ngai kuma ũkĩambĩrĩria rĩ, ombĩte andũ mahanaine na marĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya maitho make. Na Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra. No rĩu ũrĩa tuonete maũndũ mathiĩte rĩ, mwana wa kahĩĩ nĩ athiaga akathiĩ na kũhinyĩrĩrio. Ona tũkĩrora ona maũndũ-inĩ nginya ona ta kanitha kuo kwene, ona ũngĩũka rĩ, ũrore andũ arĩa mũhĩrĩga wa atumia kana airĩtu, na ũrore anake na airĩtu arĩa marĩ kuo rĩ, nĩ ũkuona mũthemba wa atumia marĩ aingĩ mũno kanitha-inĩ. Na kaingĩ rĩmwe makoragwo marĩ ta 3/4. Ũgakora yuthi rĩngĩ ti aingĩ mũno, no ũkona ũndũ ũcio tiguo wagĩrĩire, tondũ ti kuga atĩ atumia nĩo makoragwo marĩ aingĩ, ĩ atĩ nĩ ũgũka kanitha ũkamakora kuo, ũkona harĩa no harĩ ha mwana wake wa kahĩĩ kũhinyĩrĩrio, no tiguo wendo wa Ngai ĩ, tondũ Ngai ahũthagĩra andũ othe na mombire marĩ kĩndũ kĩmwe. Ĩ ũrĩa o harĩa kĩambĩrĩria kiugĩte atĩ Ngai akĩũmba mũndũ wa nja na mũndũ mũrũme o hamwe o ũndũ ũmwe, ĩĩ. Nĩ ngatho, wakiri. He handũ wahutia uga atĩ nĩ mawatho makoragwo mathondekete, rĩngĩ mamwe makorwo kwĩ hĩndĩ mathondeketwo makakorwo makĩhinyĩria mwana wa kairĩtu. Hihi nĩ ũkuona ningĩ ta tũratete ikinya, kana he mawatho ningĩ mathondeketwo ma kũhinyĩrĩria mwana wa kahĩĩ kwaga mũgambo nginya thĩinĩ wa society? Okay, reke tuge mawatho ũrĩa gwekire. Ũhoro ũyũ ũkĩambĩrĩria ĩ, mwana wa kahĩĩ nĩ arĩ na nĩ arĩ ikinya rĩmwe mbere ya mwana wa kairĩtu. Koguo ũrĩa gwathire ĩ, mwana wa kahĩĩ gũtirĩ mawatho marĩ ho ma kũmũhe wathani kana ma kũmũhe ikinya rĩmwe mbere ya kairĩtu. Ĩyo yarĩ tu o ũrĩa society yũmbĩtwo kana ũrĩa andũ mekĩte atĩa, makũraga makĩmenyaga atĩ mwana wa kahĩĩ nĩwe mũtongoria, mwana wa kairĩtu nĩwe ngingo, na ũguo nĩguo mũtũrĩre warĩ. No rĩu thutha wa mĩaka ĩigana ũna gũka ĩ, mabũrũri ma nanja, especially organizations ici twĩtaga NGOs, nĩ ciokire na cikĩambia kuona atĩ mwana wa kairĩtu wa Afrika ĩ, nĩ ahinyĩrĩirio mũno. Tondũ nĩ tũririkane ũhoro ũyũ nĩgetha wambĩrĩrie ĩ, tene aciari arĩa tene mathomithagia tu mwana wa kahĩĩ, mwana wa kairĩtu ndekaga atĩa, ndaheagwo gĩthomo. Koguo maũndũ maya ĩ, nĩ marĩ na kĩambĩrĩria kĩamo, na kĩambĩrĩria kĩu ĩ, nĩkĩo gĩatũmire gũke atĩa, gũke mawatho na organizations ici cia NGOs nĩcio rĩu ciokire kũrehe kĩ, gũtindĩka mũno gũcukuma ũhoro ũcio wa kĩ, wa mwana wa kũ-empower wa kĩ? Girl child. Mwana wa kairĩtu. Na rĩrĩa mokire na mawatho mau kana na kũgeria gũcukuma, ũmenye NGOs ciũkaga na maũndũ ma kũgeria kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mawatho na kũhũthĩra thirikari through kĩndũ kĩrĩa twĩtaga policies. Koguo policies nĩ ciambirie gwĩka atĩa? Gũthondekwo. Cia kugaga atĩrĩrĩ, cukuru okorwo nĩ ũhoro wa gũthomithia mwana, mwana wa kairĩtu ndagakoragwo, ndagatigagwo kĩ mũciĩ, mwana wa kahĩĩ agĩthiĩ cukuru na mwana wa kairĩtu ageka atĩa? Agathiĩ thukuru. Cukuru. Koguo maũndũ mau makĩambĩrĩria kuma hau magĩthiĩ o akĩrĩ international organizations ici cia NGOs no mokire makĩrehaga mogarũrũku mau, magĩtindĩkaga agenda ĩmwe yahinga magathiĩ ĩyo ĩngĩ, ĩyo ĩngĩ yahinga ĩgathiĩ ũguo. Rĩu gũgĩũka kinya nĩ gũkĩgĩa mawatho atĩ ona to gĩthomo tu, ona harĩ mũtũrĩre na mĩikarĩre, gũkĩambia gũtuĩka atĩ rĩu mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu, kũringana na mawatho na ũthiũ kana the face ya watho, magĩrĩire gũkorwo mekĩ maiganaine. Nĩwona rĩu ũigananu ũcio ĩ, ũhoro ũcio naguo ũgĩka atĩa? Ũkĩrehe maũndũ maguo. No rĩu tũririkane atĩ o ũgarũrũku ũyũ ĩ ũgĩũka ĩ, mwena ũmwe ĩ nĩ gũkira ũkirĩte kana nĩ gũkirĩrwo ũkirĩirwo. Koguo o ũrĩa society ĩrathiĩ ĩkĩgarũrũkaga ĩ, ti mĩena yothe ĩrathiĩ ĩkĩgarũrũkaga, nĩ mwena ũmwe ũreka atĩa? Ũragarũrũka kana ũragacĩra. Ũragacĩra. Koguo rĩu nĩ tuge atĩ thaa ici kwĩ mawatho maingĩ mũno ma gũ protect mwana wa kairĩtu gũkĩra mawatho marĩa mekuo ma gũ protect kĩ mwana wa kahĩĩ. Na mwana wa kairĩtu, kwĩ maũndũ maingĩ mũno, kwĩ mawatho maingĩ mũno mamũhutagia na ũrĩa agĩrĩire gũkorwo agĩikara na ona ũrĩa agĩrĩire gũkorwo akĩgitĩrwo, to mawatho tu, kinya nĩ thirikari na kinya ona andũ arĩa me hakuhĩ nake. For instance, wakiri, rĩu thaa ici nĩ tũrona mwana wa kahĩĩ nĩ anjĩtie kũhĩmbĩrio mũno. Ĩ hihi nĩ kuga atĩ mawatho koguo marĩa makoragwo magĩ mwana wa kairĩtu mekũrũgama o ũguo na matikũinainio kana matikweherio nĩguo ma mwanake makorwo magĩthiĩ na mbere kũgacĩrio kana makĩũmbwo? Okay, reke tuge thaa ici nĩ gũkoretwo gũgĩcenjia, nĩ tondũ ũguo mũtungati arĩuga kanitha nĩ ĩranyita itemi mũno ũhoro ũcio wa kũgeria kũinua mwana wa kahĩĩ, na nĩ ũndũ mwega mũno tondũ kanitha ngwĩciria nĩyo ĩ hakuhĩ mũno na mũtũrĩre wa andũ. Na kanitha, kũringana na ibuku rĩrĩa itheru ĩ, nĩ ũĩ atĩ gũtarĩ na kĩongo kana mũtũrĩre ũtarĩ na mũndũrũme, society nĩ ĩkũgĩa na imbalance. Na ũhoro ũcio nĩguo ũrona ũgĩtuĩka ũkĩhanĩka mũno atĩ gwakorwo ũguo mũtungatĩri auga, ũgakora namba ĩrĩa nene ĩ kanitha-inĩ nĩ airĩtu na atumia aya. Gwathio onokorwo kinya thaa ici, kinya cukuru, ona ũngĩrora the last 5 Performance. years, ciana cia kahĩĩ, the highest number of dropout, arĩa matigaga cukuru matarĩkĩtie, nĩ ciana cia kahĩĩ. Arĩa marĩkagia nĩ ciana cia airĩtu. Haya, twathiĩ ũhoro kinya wa kũgacĩra, airĩtu nĩ maragacĩra mũno gũkĩra kĩ, gũkĩra mwana wa kahĩĩ. Na ũhoro ũcio ĩ noguo ũrathiĩ kinya kĩ mĩciĩ-inĩ, na ũhoro ũcio nĩguo ũratũma mĩciĩ ĩgakaga gwĩka atĩa? Kũrũgama. Kũrũgama. Wow, nĩ ngatho mũno makĩria. Ningĩ maũndũ nĩ maũndũ marĩkũ maya ta rĩngĩ ma mũramona kũrĩa makanitha-inĩ ta rĩngĩ maya maracũngĩrĩria mwana wa kahĩĩ kwĩyona ta ataremenya kana ta atigĩtwo mũno na thutha? Hihi ta rĩngĩ kũmacokia na mũciĩ mũramacokia na njĩra ĩhana atĩa? Ah, nĩ njuge ta rĩu ithuĩ nĩ tũgeragia mũno gũkinyĩra mwana wa kahĩĩ nĩ ũndũ wa ũguo tuonaga namba yao nĩ nini mũno kanitha-inĩ rĩ. Ta rĩu ithuĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ngoragwo rĩ, tũthiaga nginya kũrĩa kĩharo-inĩ. Wathiĩ kũrĩa kũrahũrwo mĩbira rĩ, ũkoraga anake maiyũire kũu, kĩharo kĩiyũrĩte kũiyũra. Rĩu na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, tũtware ũhoro kũrĩa andũ marĩ. Eh? Harĩa ũngĩthoma Mathayo 28 kuma 19 yugaga go. Eh? No rĩu rĩ, kaingĩ andũ nĩ maikaragwo harĩa kanitha-inĩ. No ta rĩu ithuĩ ũtungata witũ rĩ, nĩ tũthiaga na kũu kũrĩa marĩ. Na nĩ tũĩ kũrĩa makoragwo mũno nĩ Nĩ kĩharo. Tũgathiĩ tũkamahunjĩria kũu makĩhũraga mũbira o na rĩmwe nginya tũga sponsor mĩbira ĩyo. Koguo rĩu ona nĩ megũka marĩ aingĩ mũno. Na rĩu tweka ũguo rĩ, tuonete nginya rĩu anake magĩũka kĩharo. Angĩ magĩũka nginya kanitha. Tondũ tũmeraga atĩrĩ, githĩ mũbira wanyu mũtirahũra thaa 8, ũkai kanitha rũcinĩ. Ona tũkamabangĩra kanitha yanjagia thaa 2:30 nginya gakinya thaa 4:30. Rĩu okorwo magũthiĩ gũthaka thaa 5 rĩ, kana thaa 8 rĩ, nĩ tũkamoho tũkamohora no nĩ twamahunjĩria. Na nĩ tuonete aingĩ nginya magĩũka thĩinĩ wa Mwathani anake. Ta rĩu Juma ĩno ĩrahĩtũkire rĩ, tũrarĩ na mabatithi. Na tũrabatithirie anake aingĩ mũno mokĩte makahonoka, magacoka mageka atĩa? Magathiĩ kanitha, magathiĩ magoka thĩinĩ wa kanitha. Rĩu ona magĩthiĩ kũhũra mĩbira rĩ, marahũra mekĩ? Marĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ona magoka na slogan marauga atĩrĩrĩ, in Jesus name we win. Oh, we pray. We pray. Rĩu no hau wakire uga rĩ, he point ingĩenda kuongerera hau ĩngĩ ĩrahinyĩrĩria ciana cia tũmwana. Nĩ ũguo agweta ũhoro wa atumia magatũgĩrio mũno, magathoma mawĩra-inĩ, magathiĩ makeigua me harĩa igũrũ. Ũndũ ũcio nĩ ũrehete thĩna mũno nginya thĩinĩ wa families. Ũgakora atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ aingĩra harĩa thĩinĩ wa family rĩ, na mũthuri ũyũ ndatuĩkire empowered rĩ, rĩu mĩikaranĩrie akorwo ĩna thĩna. Na nĩkĩo tũrona kwĩna ndigano nyingĩ mũno thĩinĩ wa kĩ wa family. Rĩu kwagĩa na ndigano rĩ, ciana rĩ, kaingĩ ithiaga na mũtumi kana igatigwo na mũtumia. Thikũ ici nĩ na athuri nĩo marauma nyũmba magatiga mũtumia tondũ nĩ magirwo mũno rĩu kana tondũ mũtumia ta rĩngĩ ena uge thĩinĩ wa nyũmba, ena uge thĩinĩ wa nyũmba. Rĩu akorwo nĩ mwanake na ciana cianake na arĩ na ciana cia airĩtu rĩ, mwanake ũyũ atũraga onaga nyina, nyina nĩwe ũrĩhaga school fees, nyina nĩwe ũrehaga irio nyũmba, nĩwe ũrĩhaga nyũmba. Rĩu mwana ũcio rĩ, ona nake rĩrĩa agathiĩ mũciĩ wake, ndagakorwo agĩciria atĩ we mwene ena responsibility tondũ atũire onete nyina nĩwe wĩ, koguo ageterera mũtumia wake nĩwe ũge ũgeka. Na rĩu no atumia nĩ ũguo me empowered rĩ, marĩ na kĩrĩa magoka mena ngũĩ ĩngĩ ya atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ kũheaga irio. Nona gũkagĩa na thĩna mũingĩ mũno, tini ndĩkũrĩhagĩra nyũmba, ndigũkũrera, ndigũkũrera. Wakiri, nĩ ndĩame harĩ point ũkwamba ũgũcoka warie nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra boy child, tondũ mũno mũno makĩria wona ta rĩngĩ mũndũ aingatwo nja nake nĩ emenaga na tũtikwenda memene. Mbere ya ũguo ngwenda director wakwa akorwo agĩtwĩkĩrĩra video iria amwe manjĩtie kwaria kũrũmĩrĩra ndereti ĩno tũneo mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo John Ngaruiya, na harĩ ũhoro wa mwana wa kahĩĩ rĩ, mwana wa kahĩĩ kwaria ma nĩ mũtige na thutha, nĩwe wagĩrĩire kwamba kũrorwo ona akĩagucio akuhakuhĩrĩrie, tondũ ona ũngĩkiumĩra harĩa bara ũrore ngari tu nĩ ũkuona airĩtu mena ngari mũno, ngari nyingĩ ũkuona ciĩna airĩtu. Rĩu hangĩkorwo he ũndũ mwana wa kahĩĩ angĩkwo athaĩrĩrwo na thaĩrĩra ciothe, nĩwe wĩ thutha. Makwa njĩtagwo Sabina Wangũi na nyendagia waru gũkũ Gĩthũrai. Nona rĩrĩa mwana wa kairĩtu okire akĩambia kũhĩmbĩrio rĩ, nake mwana wa kahĩĩ ahenire ta ariganĩrwo. Koguo mwana wa kahĩĩ akoretwo rĩu e behind. Ona rĩngĩ ũngĩthiĩ cukuru-inĩ, wathiĩ mĩcemanio ũrakora ciana percentage ya tũirĩtu ĩ igũrũ gũkĩra tũhĩĩ. Marĩtwa nĩ Gerald Mwangi, mũhũri biacara gũkũ mwena wa Gĩthũrai, Post Bank. Na he ndereti ya mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu, ndĩrona wa kahĩĩ nĩ atigĩtwo na thutha mũno. Ũguo nĩ ingĩhoya thirikari ĩhĩmbĩrie gender ciothe cierĩ. Mwana wa kahĩĩ na wa kairĩtu mategũcagũra, tondũ gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Rĩtwa njĩtagwo Kevin Njoroge na ndĩ mũhũri wa biacara Gĩthũrai haha gũkũ Post Bank. In the meantime, no tuge ciana cia kahĩĩ nĩ itetwo nja mũno, na nĩkĩo ũkoraga nĩ marahũthĩra ndawa cia bangũ, tondũ thirikari ĩngĩhota kũma consider, ĩmahe mawĩra na ĩmahe education, preferably ĩhingũre ma polytechnic, andũ makagĩa na time ya gũthoma, na marĩkia gũthoma makaheo mawĩra ma moko, njohi cia ibango no cinyihanyihe. Ta rĩu nĩ ndoraga rĩmwe macira magĩtuo, ũngĩrora mwena ũrĩa ũrarora gender ya male child, nĩ ũkoraga hatikoragwo kĩhoto, no woka he mwana wa kairĩtu nĩ harĩ beba nene mũno ĩkagwo. O ta ũrĩa tuoka na gũkũ nja gwetha mawĩra, noguo gũthiaga, ũgakora mwana wa kahĩĩ angĩkona wĩra nĩ akũgiana, ona rĩngĩ kinya handũ nĩ kũhakana, tondũ ona gatiba itũ nĩ ĩhete mwana wa kairĩtu hinya gũkĩra wa kahĩĩ, ũrĩa tũbataire kũigananĩrio na tũtwarithĩrĩrio njĩra ĩmwe nĩgetha tũgacĩre ithuothe, tondũ gũtirĩ wa nda na wa mũgongo na gũtirĩ ũkagacĩra atige ũrĩa ũngĩ na thutha. No ũngĩrora ta rĩu mwana wa kairĩtu oka agĩa mbeca, nĩ arariganĩrwo nĩ mwana wa kahĩĩ, ũgakora ihiko nĩ ciagire bata nĩ ũndũ wa mbeca. Akwa njĩtagwo Silifa wa Mbũi, ndutagĩra wĩra gũkũ Gĩthũrai, nyendagia minji na matunda. No rĩu ũhoro ũrĩa ngĩenda kwarĩrĩria rĩ, mũtumia Gachagua nĩ arakiuga mwana wa nĩ arahĩmbĩria mwana wa kahĩĩ, na ti ũru, ona mwana wa kahĩĩ nĩ agĩteanĩirio mũno. No rĩu ithuĩ rĩ, tũngĩenda ahĩmbĩrie mwana wa kahĩĩ na wa kairĩtu, tondũ ona wa kairĩtu rĩ, nĩ arakĩgĩa kana na agagĩteo nĩ mwana wa kahĩĩ. Rĩu ũndũ ũngĩ ũrĩa ingĩenda kuga, akorwo nĩ mwana wa kahĩĩ rĩ, akorwo nĩ mwana wa kairĩtu rĩ, ona ũrio nĩ mwana wa kahĩĩ rĩ, nĩ aramũrega tondũ ndarĩ na na mbeca. Ona ageria kũmũria, nake mwana wa kahĩĩ akemera. Nĩkĩo ũrona nĩ marathiĩ njohi-inĩ, makanyua ndawa, makaga gwĩtĩkĩra. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya airĩtu rĩ, ona morio nĩ mwanake rĩ, onokorwo atarĩ kĩndũ rĩ, athiĩ na metĩkanĩre mahote gwaka mũciĩ. No njuge ithuothe tũbĩbe ciana ciothe, tũngĩtiganĩria mwana wa kahĩĩ tuoe wa kairĩtu, amwe nĩ ũmwe nĩ ekũgũra. Koguo tũngĩnyita ciana citũ ithuothe ta tũrĩ aciari, ngĩtara wa kairĩtu, ngatara wa kahĩĩ, gũtirĩ mwana ũngĩũrĩra, tondũ ta rĩu ciana cia tũhĩĩ kaingĩ rĩ, nĩ irona ta tũcimenete, ikorĩra mũtaro, na nĩkĩo ũrona magĩte na ũnyui wa njohi mũingĩ, makona ta matiganĩirio. Niĩ koguo ingĩra aciari aitũ, kana niĩ ndĩ o mũciari, tũbĩbe ciana ciothe, kana nĩ mwana wa kairĩtu, kana nĩ mwana wa kahĩĩ, othe makorwo. Wow, nĩ ngatho. Macio no mamwe ma mawoni marĩa aikari kana arĩa maratũthikire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ makoretwo magĩtarĩria, makiuga marĩa meyoneire na marĩa makoretwo makĩigua. Wakiri, nĩ ũkuona ta harĩ watho ũgũka ũgune boy child? Nĩ ĩyo nĩ possibility ĩmwe, mawatho no moke. Especially haha makiuga atĩ andũ mathiĩ wobici-inĩ kũria mĩeke ya mawĩra, atĩ nĩ wonaga high percent mwana wa kairĩtu nĩ ararorwo mũno na ritho rĩa tha, no mwana wa kahĩĩ akerwo ethiĩre. Nĩguo, ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ho na nĩ ndereti ĩkoretwo kuo kuma mwaka wa 2010, rĩrĩa katiba yarehire ũhoro wa two third kũrĩa bunge, tondũ mawatho marĩa mothe marĩ mbere ĩyo, na nĩgetha kinya gũke kũgĩe atĩ na mũsukumo ũcio hingo ya referendum ya mwaka ũcio, nĩ tondũ nĩ gũtuĩkaga atĩ mũndũ angĩheo ikinya rĩmwe ĩ rĩa gũkinyũkia ĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũgirĩrĩria gũkinya mangĩ 10. Nĩguo ũguo nĩguo gwathire. Girl child agĩtuĩka empowered, no gũtirĩ gũtiarĩ na limit yake ya empowerment ĩyo. Akĩhingũrwo mũrango o biũ. Ĩni, mũrango ũkĩhingũrwo, na kuma hau ĩ, ĩgĩkorwo rĩu nĩ gũthiĩ gũtarĩ kũrora na thutha na gũtarĩ na gwĩka atĩa na kũbalance maũndũ. Nĩkĩo ona kinya katiba ya gũkũ na ũhoro ũcio wa two third bunge ũkĩrehwo, ũkĩingĩrio katiba-inĩ, na ũkĩgĩa na challenge mũno ya kũ-implement, tondũ ũmenye bunge ĩkoragwo ĩ a house of representative. Nĩguo ũgĩthondekwo gĩtĩ kĩa women rep, gũtiathondekirwo gĩtĩ kĩa kĩ man kĩa representative ya men. Nĩguo on top of that, gũtuĩka o bunge ĩno ĩ, ona kwĩna women rep ĩ, kũrehwo ambunge angĩ akũrehe the two third gender rule, nĩgetha gũkorwo na kĩ na na wĩigananu wĩigananu wa representation. Koguo maũndũ mau ĩ, nĩ maũndũ ngwĩciria, kũringana na kĩũria gĩaku gũgĩcokia, nĩ maũndũ kahinda nĩ gegũtũma maũndũ mathiĩ makĩgarũrũkaga, kuoneka gũkĩonekanaga atĩrĩrĩ, ona to mwena ũyũ tu. Nĩ wega tũthiĩ na mbere na ũguo, no ningĩ ona mwena ũyũ ũngĩ nĩ gũkwenda kũgĩe na mawatho megũtũma atĩ ona mwana ũyũ ndakariganĩre, na mũno mũno nĩ ũndũ wa ũtongoria wa bũrũri na balance ya society, tondũ gũtingĩkorwo na wathani mwega bũrũri-inĩ ũtambĩtie kuma kĩhumo harĩa kĩ harĩa mĩciĩ-inĩ itũ. Yes. Oh, nĩ ngatho mũno makĩria. Nĩ ngwenda gũkorwo ngĩkindĩra ũhoro wĩgiĩ nĩ tuonete mũno mũno makĩria mwana wa kahĩ mũno na no ũgũmĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na no o marakorwo magĩte mũciĩ kana kwaga kwĩgwatĩra mũciĩ nĩ gũkorwo makĩhatĩrĩrĩkio nĩ ũhoro wĩgiĩ njohi cia ibango. Hihi ta kanitha-rĩ, maratema itemi rĩrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ mwana ũyũ ona thengia ta rĩngĩ arĩ ona watho wake wa njohi nĩ ekũrũgamia rĩngĩ? Nĩ ma ũhoro ũcio wĩ kuo. Ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwana wa kahĩĩ atuĩka wa kũhinyĩrĩrio harĩa rĩ, kaingĩ mũndũ ũrĩa ekaga mũtũrĩre-inĩ wake rĩ, ũngĩigua handũ nĩ harakũhinyĩrĩria rĩ, kaingĩ mũndũ akoragwo agĩciria agĩetha gwetha njĩra ya rĩũrĩro. Rĩu mwana ũyũ tondũ mũciĩ rĩngĩ nĩ aga kũnyitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, kana nĩ arona hihi mwarĩ wa nyina nĩ arendwo kũmũkĩra, kana nĩ kũrathiĩ maũndũ ta macio, akorwo nĩ thukuru, akona rĩngĩ nĩ arahinyĩrĩrio, akorwo nĩ bũrũri, watho ndũramũ mũnyitĩrĩra wega rĩ, mwana ũcio agetha harĩa angĩũrĩra. Na nĩ tũrona rĩu aingĩ marorĩra ũhoro-inĩ wa njohi cia kũrebia, na ikamathũkia mũno makĩria. Na rĩu haha harĩ na itemi rĩa kanitha kũmacokereria thĩinĩ wa Mwathani, kana kũmaruta ũhoro-inĩ ũcio, nĩ tondũ nĩ tuonete kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cirahũthĩrwo andũ, ona nĩ kũrĩ na rehab nyingĩ mũno ihingũrĩtwo, na gũtuĩka ina goro mũno, ona igakorwo atĩ rĩngĩ ona no ũkorwo wĩna mũndũ wanyu ũthũkĩtio nĩ njohi ta ĩyo kana indo icio ingĩ ciothe cia kũrebia, ũkona rĩngĩ ona mbeca iria irarĩhio kũu ndũngĩona. Rĩu gũgakorwo hena ũritũ mũnene mũno makĩria. No ũkona atĩrĩrĩ, mwana ũyũ korwo nĩ ahote gũka kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, Ngai no ahote kũmũhotithia, tondũ nĩ tũrona aingĩ nĩ mathiaga makauma rehab, makahana ta magarũrũka, no mauma kũrĩa, tondũ kũrĩa nĩ matironanaga na indo icio cia kũmathũkia rĩ, mauma na kũrĩa nja rĩ, ningĩ makaga mũndũ ũkũmanyita guoko. Ona nĩ tũkoretwo mũno mũno tũgĩciria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kũngĩkwo wakorwo nĩ ta ciana ta icio ciathiĩ rehab, tondũ aingĩ mauma macokaga o kuo, ka relapse, tũmĩtaga kũ relapse, magacokerera o maũndũ marĩkũ macio. O marĩa. Rĩu tũreyũragia atĩ nĩkĩ kĩngĩhota kũmanyitĩrĩra, no tũkona atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩra Ngai ndaremagwo. Koguo kuona ciana ta ici ciahota kuma kũu cigĩe na handũ ikũnyitwo nĩ kanitha ĩhote kũmacokereria, onakorwo nĩ kũrĩa marĩ magathiĩ kũmahe ũhoro, ona kũmonia maũndũ mangĩka ma bata. Rĩu nĩ twĩrĩga gũthiĩ kwaria na anake angĩ handũ manyuaga indo icio, no rĩu tũkamonia atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwega mũngĩka, no mũrĩme, no mũige indo, mũrĩithie tũnyamũ. Na o haha Gĩthũrai ona ti kũnene mũno, ũkona anake acio anini rĩ meyũmbĩte gĩkundi, marathondeka nginya makara, magathondeka tũbeca, nginya tũkama sponsor, tũkamahe nginya indo ta mbũkũ, makarĩithagia mbũkũ. So kanitha ĩna handũ hanene mũno ĩngĩnyitĩrĩra Ĩngĩ-play. nĩgetha andũ aya makeyonera ciringi yao ĩngĩhota kũmateithia. Wow, nĩ ngatho mũno makĩria. Wakiri, nĩ tuonete ta rĩngĩ boy child mũtungatĩri nĩ ekugĩte hau gabere atĩ amwe nĩ maraingatwo mĩciĩ-inĩ yao nĩ kwaga kĩndũ menyitĩire. Ta rĩngĩ mũndũ onire mweke wa wa gũthomithio, ta rĩngĩ nĩ aumĩte harĩa nja na ta rĩngĩ agakĩona wĩra ũngĩhota kũmũthomithia, ũkũmwĩra atĩa? Niĩ no njuge na no nyende kwarĩria anake arĩa maratwĩrorera, ndĩmere atĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mathondeketwo na makoretwo ho, marĩa maratũma mũndũ wĩta mwana wa kahĩĩ ũkagerera moritũ maingĩ gũkĩra marĩa mũirĩtu wa kairĩtu aragerera. No no nyende kuga atĩ ona kũhana ũguo, kwĩ maũndũ marĩa tũngĩhota gũcenjia na kwĩ maũndũ tũtangĩcenjia, na kwĩ maũndũ moyaga ihinda nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, kũmacenjia. Koguo nĩ hendaga atĩ ithuĩ o ũrĩa tũmbĩtwo twĩ njamba, nĩ wega tũkahota gũkorwo na ũcamba ũcio thĩinĩ witũ, atĩ nĩ tũrahota kwĩrũĩrĩra kinya mũtũrĩre-inĩ. Maũndũ rĩngĩ no makorwo matiathire ũrĩa twendaga, no ũkorwo rĩngĩ nĩ wekorire wĩ mũciĩ, ũgĩkora nĩ ũrarerwo nĩ single mother. Akĩng'ang'ana mũno nĩgetha akũhe gĩa kũrĩa na agĩgũthomithia kinya harĩa angĩahotire gũgũthomithia. No ndwagĩrĩire gũte mwĩhoko atĩ tondũ kwĩna handũ ũngĩendire gũkinya na ndwahotire gũkinya. Tondũ maũndũ marĩa maingĩ maratũma ona anake meyage nĩ gũkorwo mationire kamweke na kwaga kamweke kau gũgĩcoka gũgĩtũma mathiĩ makĩgeragĩra maũndũ maingĩ na ona ũgakinya handũ mwanake ũcio akenyarara, akageria kũrora mũtũrĩre wake na rĩngĩ wa anake arĩa angĩ mathomaga nao na rĩngĩ ona airĩtu arĩa makũranĩire nao, ũkona arĩa nĩ mathire mbere mũno, we ũgĩtigwo na thutha. Rĩu ũgakinya handũ ũkeyaga, ũkenyarara na ũkaga mwĩhoko. Rĩu ũhoro ũcio nĩguo twagĩrĩire gũkorwo mũno tũkĩgeria kũhotana naguo, tondũ kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩambĩrĩria kĩa mũndũ kwaga mũtũrĩre kana tondũ wĩ kwaga mwĩhoko kana wĩ kwĩmena mbere. Ĩĩ, mũtũrĩre waku nĩ hinya mũno ũngĩrũgamia kana nĩ hinya mũno ona ũngĩiga mũciĩ na kana ũgacĩre mũtũrĩre-inĩ, either nĩ kĩrĩa ũthomeire kana biacara-inĩ ũtarĩ na na ngwĩciria nĩ ndereti njega mũno na nĩ wega ona tũnyitithanie ũhoro ũyũ na ũhoro wa ũrĩa tũreta rĩu mental health, tondũ maũndũ maya nĩ manyitanĩire mũno kana maragucania mũno, tondũ rĩrĩa mũndũ kana mwanake ũyũ eyaga, rĩrĩa aingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, rĩrĩa mwanake ũyũ ambia kũruta mawĩra ma waganu, ambia kũingĩra waganu-inĩ wa kũiya, kũruta mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na hau noho mũndũ mwanake ũcio mũtũrĩre wake woyaga ũthũkaga. Direction kĩ Njũru. Athiaga ũrĩte. Thaa ici ona no nyende twarĩrie tuge atĩrĩrĩ, thaa ici ũngĩrora njera citũ ĩ, kĩndũ ta 85% nĩ anake, anake na athuri, no na athuri arĩa me kũu aingĩ ao makũrĩire kũu, manyitirwo marĩ anake, nĩwona? Nĩma. Koguo nĩ ũndũ wagĩrĩire gũkorwo mũno ithuĩ twĩ ta society, ona gũkũ ta mwĩ nyũmba ya mohoro, nĩ ũhoro wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtindĩkwo mũno nĩgetha ũgakinyĩra andũ aingĩ na nĩgetha anake aingĩ mage gũkorwo makĩũra na nĩgetha gũkorwo atĩ nĩ marakinyĩrwo nĩ ũhoro. Na mũno mũno ũguo mũtungatĩri auga, kanitha nĩ playaga role nene mũno, tondũ ona ithuĩ tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ tiga nĩ gũkorwo twarereirwo kĩ? Kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ, ĩgĩtũmba, ĩgĩtũhe character, nĩwona? No rĩu mwana ũyũ ĩ, na njarĩrie na haha ndĩrarĩria aciari ĩ, mwana ũyũ kĩrĩa gĩtũmaga mũno mũndũ ambie kũra, mũndũ ndoraga rĩrĩa aragimara, mũndũ ambagia kũra kĩ arĩ o mũnini. Arĩ o mũnini. O ikũrĩro-inĩ haha. Koguo ũngĩaga aciari arĩa mararera ciana na kĩũ rĩu atĩ atĩ thikũ ici nĩ ũrona aciari aingĩ mararera ciana gũtirĩ ũhoro wa kanitha kana ũhoro ũcio ndũratigĩrwo manani mũno. He kaũndũ mũrerere-inĩ nĩkuo ũtũmaga mũndũ akeiga kana ũrĩa ũreretwo nĩguo ũreflectaga mũndũ ũrĩa ũgatuĩka watuĩka mũndũ mũgima kana mũndũ mũkũrũ. Wow, nĩ ngatho mũno makĩria kĩhoka atĩ boy child nĩ warĩria nĩ ũkũigua mũno makĩria na ndũkemene nĩ situation ĩrĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtungatĩri, harĩa harĩ na mũciari na arĩa athimĩtwo na ciana ciothe, mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu, ũkũmũrĩria atĩ nĩguo atĩ rĩngĩ mwana wa kahĩĩ ndakonage we nĩ amenetwo nĩ mam na dad, na mwana wa kairĩtu nĩ wendetwo mũno makĩria thĩinĩ wa nyũmba? Ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria nĩ atĩ mwana wothe, kana nĩ wa kahĩĩ kana nĩ wa kairĩtu rĩ, nĩ wega mũciari wothe amenye atĩ kĩu nĩ kĩheo ahetwo nĩ Ngai. Na ũhoro wa kuga atĩ kũgĩa na mũthutũkani atĩ ũyũ nĩ mwanake kana ũyũ nĩ mũirĩtu rĩ, ndwagĩrĩire gũkorwo thĩinĩ wa bamĩrĩ. Akorwo nĩ gĩthomo rĩ, he ciana icio gĩthomo kĩiganaine. Akorwo nĩ kanitha rĩ, reke moke othe kanitha. Ndũkauge ah kethiĩ na tũirĩtu, mwanake ekage Ndarĩ na kaũndũ mogwati kangĩ na hau. maingĩ. Ndarĩ na mogwati maingĩ. Ũrauga he kairĩtu ndingĩgatiga nyũmba, kahota kũgĩa na mathĩna mangĩ kũu kana gakorwo nĩ mũndũ kũu. No reke tũmenye atĩrĩrĩ, ona anake aya nao mena mogwati maingĩ. Ta thikũ ici kwĩna mogwati maingĩ mũno, nginya ũhoro wa homosexuality nĩ ũingĩhĩte mũno. No wonage mwanake waku marathiĩ na mwanake ũngĩ, ũgeciragia arĩ o sawa, no kumbe maũndũ nĩ mathũkire. Koguo nĩ twagĩrĩire kũmenyerera ona mwanake, ona mwana ũcio wa mwanake, wa kamwana. Tũtigatue atĩ mũirĩtu nĩwe ũrabatara protection, tondũ ũguo nĩguo kaingĩ aciari mekaga. Koguo nĩ wega akorwo opportunity ĩrĩa ĩrĩ ho yothe, reke tũhe tũmahe opportunities ciganaine. Tũtigatare atĩ ũyũ wa mũirĩtu nĩwe ũkwenda athomere thukuru fulani, mwanake nĩ athomere ĩrĩa ya day, mũirĩtu athiĩ boarding. Ĩhĩ, nĩ kaba maiganane marĩ othe. Akorwo nĩ academy ũramatwara, matware marĩ othe, tondũ mwana no mwana. Ĩĩ. Ĩ hihi moka kũrĩa kanitha-inĩ nĩ mũkũhe bado nĩ mũkorwo mũkĩmahe mĩeke ĩiganaine, kũinithia, kũina, gũtongoria, kũhunjia, nĩ mũkorwo mũkĩmaiganania ona inyuĩ? Rĩu rĩ, kanitha-inĩ rĩ, nĩ kwagĩrĩire ũguo, tondũ rĩrĩ, nĩwona onakorwo rĩngĩ no akorwo ndakũinithia, tondũ nĩ tuge icio ikoragwo irĩ heo iria Ngai akoragwo ahete mũndũ, na gũtirĩ mũndũ ũtahetwo kĩheo gĩake. Kũrĩ rĩngĩ angĩkorwo mwanake wone rĩngĩ nĩ wa kũhũra indo ici ihũragwo kanitha-inĩ, nĩ aheo opportunity ĩyo. Kũrĩ ũngĩ ũngĩhota gũthiĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ athiĩ athomere andũ arĩa angĩ. Ona aheo ũtongoria wa youth, nĩgetha ahote kũmeka atĩa, kũmanyitĩrĩra. Na hau ona nĩ wega mũno naho kũrora, akorwo nĩ ta pastor wa youth rĩ, nĩ gũkorwo gwĩ pastor ũrĩa ũngĩhota kũingĩranwo na ngoro cia ciana ici. Tondũ rĩu no ũkorwo ũigĩte pastor rĩngĩ ũrĩ harĩa igũrũ, rĩu ona andũ aya anini matirahota kwaranĩria nake kĩ maũndũ marĩa hihi maramathĩnia. No angĩkorwo nĩ mũndũ ũmakuhĩrĩirie, no gũkorwo kũrĩ na wĩ hau igũrũ, no nĩ hagĩe na mũndũ mangĩhota kumĩranwo kĩ ngoro, nĩgetha akamenya maũndũ marĩa maragerera. Koguo rĩ, opportunity o kĩheo kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ areke kĩrute wĩra kũ kũrĩa kanitha-inĩ. Ta rĩu no igua ithuĩ twarehea mĩbira, tũmaheaga wĩra wa ũkonaine na mĩbira kũu. Na tũkamonia ũndũ ũcio nĩ mwega mũno mareka. Macinda mũbira tũkama appreciate. Koguo nĩgetha makona ũndũ ũcio nĩ nĩ mwega. Ona no akorwo ndarainire kana ndareka ũndũ ũngĩ kanitha, no gũka kanitha akauga tũrahũrire mũbira, tũracinda Mũkama na andũ ana. appreciate. Tũkama appreciate tondũ nĩ marekire ũguo. Ũkona mwanake ũcio na agĩũka kanitha rĩ, nĩ arakenio nĩ ũhoro ũcio. Tondũ nĩ mwamwamũkĩra Tondũ wega. nĩ twamwamũkĩra wega. Koguo nĩ kwagĩrĩire maigananio nginya kanitha-inĩ, na kĩheo kĩa mũndũ rĩ, kĩrute wĩra. Wow, nĩ ngatho mũno makĩria. Mbere tũtigĩte wakiri, ĩ hihi nĩ kũrĩ watho kũrĩa igoti-inĩ atĩ wonaga mũndũ athiĩ ahanda cira igoti-inĩ na nĩ mwana wa kahĩĩ, ta rĩngĩ nĩ ũhoro ta rĩngĩ ũkona ta rĩngĩ mwana wa kahĩĩ cira wake ndũra, ta rĩngĩ nĩ atuĩrwo ta rĩngĩ kĩoho kĩnene, kana ta rĩngĩ ũkoretwo cira wĩ igoti-inĩ mena mũtumia ũkona ai mũtumia nĩwe wa favor gũkĩra mũthuri. Ĩĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo kuo, na ona twanawona kinya magathĩti-inĩ makĩribot, na ona macira-inĩ maingĩ marĩa tũtwaraga igoti-inĩ, ona mangĩ nĩ ũndũ wa kũringana na ũrĩa magoti makoretwo magĩtua macira ma mũthemba fulani, ona nĩ twĩraga mũndũ haha ĩ, ũ expect cira waku ũthiĩ na njĩra ĩno, nĩ gũkorwo ti ũndũ ũngĩ, nĩ gũkorwo tu wĩ wĩ mwana wa kahĩĩ kana wĩ mũndũrũme. Na wĩ mũirĩtu onaguo no tũkwĩre atĩrĩrĩ, cira waku ĩ, ndũngĩthiĩ ũru mũno, tondũ he maũndũ maroragwo na he maũndũ tũrona no meke atĩa, no magũ favor. Na ũhoro ũyũ ngwĩciria nĩ wega ona twarie, kwĩ wanaigua kana ona ithuĩ nĩ tũĩ kwĩ macira rĩngĩ mathiaga kwĩ jaji kana magistrate mũtumia, na kwĩ mangĩ mathiaga kwĩ magistrate mũndũrũme, nĩguo. Na kwĩna macira ũmenyaga atĩ ũngĩtwara kwĩ jaji wa wĩ mũtumia kana wĩ mũndũrũme, kwĩna likelihood ya atĩ cira ũcio ũgatuo either ũkĩhinyĩrĩria mwana wa kahĩĩ mũno kana ũkĩmũhinyĩrĩria hanini. No gũtikoragwo atĩ na ũrĩa ũramũ favor, either ũmũhinyĩrĩrie mũno kana ũmũhinyĩrĩrie hanini. Koguo ngwĩciria ndereti ĩno nĩ kwenda ĩtwarwo a step further, nĩgetha tũkorwo atĩ kwĩna ũigananu. Tũtirauga mwana wa kairĩtu ndageke atĩ ndakarorwo, no haha harĩa tũkinyĩte kana harĩa rĩu tũrĩ, mwana wa kahĩĩ nĩwe ũkwenda arorwo mũno, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ marĩa maramũgũmĩra, na kwĩna maũndũ maingĩ marĩa magĩrĩire atĩ ona mawatho marĩa twĩnamo makorwo maratungwo na ũigananu, na makorwo ona nĩ marageria mũno kwambatĩria mwana wa kahĩĩ. Tondũ ta thaa ici, reke tuge kinya mawĩra-inĩ, especially ũrĩa tuoĩ, mĩaka ya na hau kabere 90s, nĩ kwarĩ na anake aingĩ mũno kana andũrũme aingĩ mũno arĩa tuonaga mekĩrĩte thuti mathiĩ mawĩra. Thikũ ici nĩ the other opposite. Thikũ ici nĩ airĩtu na atumia nĩo mekagĩra thuti magĩthiĩ mawĩra. Andũ nĩ magĩrĩire meyũrie nĩ atĩa gwathire na mbere, tondũ kinya ona opportunities iria ciĩho, wonaga mwana wa kairĩtu nĩ arabĩvwo gũkĩra mwana wa kahĩĩ. Na ũmenye at the end of the day, kũringana na ũrĩa society itũ ĩhana, mwana wa kahĩĩ nĩwe ũkoragwo wĩ kĩ wĩ provider wa mĩciĩ. Nĩwona? Nĩwe Koguo mũtwe. Nĩguo. Koguo angĩimwo opportunity, ndekũhota gũkorwo na hinya ũrĩa wa gwĩka atĩa? Wa Wa gũprovidera kĩ nyũmba family yake. Yake na family yake. Koguo ũhoro ũcio wothe ĩ wagĩrĩire kũrorwo mũno na kĩrĩa na njĩra nene, to tu na kĩrĩa na njĩra nini, tondũ he maũndũ maingĩ mũno marahutia na magĩrĩire kũrorwo mũno, nĩgetha okorwo mĩciĩ itũ nĩ ĩkũrũgama, no nginya mwana wa kahĩĩ aheo ũhoti na aheo opportunity, tondũ kĩrĩa kĩngĩ kĩratũma athuri aingĩ, kinya ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩirie wega, akĩgĩa na mũciĩ, mũciĩ ũkĩrũgama. Ta rĩu nĩ tũrarĩ hatĩka-inĩ nene hingo ĩno ya COVID, andũ aingĩ mũno makĩ lose mawĩra. Thutha ũcio ndĩrakwĩra mabairo marĩa twĩ namo ma divorce nĩ maingĩ mũno, na no menya ti ũndũ wa kĩ, nĩ ũndũ wa haha tu ha provision. Nĩwona? Mũthuri nĩ aremwo gũkinyanĩria. Nĩaremwo nĩ gũkinyanĩria, tondũ wĩra ũrĩa arĩ naguo nĩ wathira. Rĩu nĩ kwambia gwetha kĩ gwetherera mũirĩtu, nake ĩ agakorwo arĩ na wĩra, we arĩ ona kĩ arĩ ona wĩra, no rĩu burden rĩrĩa ya shift atĩ kuma rĩu kwĩ mũndũrũme ũrĩa ũra providaga, rĩu nĩ ya shift mwena ũyũ ũngĩ, rĩu ũgatuĩka rĩu nĩ atuĩka mũrigo, nĩ kabeherete. Nĩwona? Koguo rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa magĩrĩire, twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora, na ona mũno gũkorwo atĩ mũndũrũme akorwo one nĩ akorwo na na ũcamba kwĩrũanĩrĩria. Ndũgakorwo atĩ kaũndũ kanini tu gakũhutia kana wagerera kaũndũ, kĩrĩa ũrateng'erera nĩ ndawa cia kũrebia kana kwĩyaga kana ũkona ndũngĩhota mũtũrĩre-inĩ. No nginya tũkorwo ithuothe, na niĩ ndĩrarĩria mwana wa kahĩĩ mũnini kana mũnene, kĩrĩa gĩothe ũragerera kana harĩa hothe ũrĩ, tũtiũĩ wega, no nĩ wega ũmenye atĩ nĩ kũrĩ na nĩ gũkoragwo na umithio rĩrĩa rĩothe ũrarũĩrĩra na rĩrĩa rĩothe ũrang'ang'ana wĩna goals, kana no nginya mũtũrĩre-inĩ ũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, hena handũ ingĩenda gũkinya, na kĩrĩa harĩa ũrenda gũkinya ĩ no nginya wĩke atĩa? Ũhũthĩre njĩra iria ciĩho kana iria ũngĩigĩra nĩgetha ũkinyanĩrie kĩ kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo. No ndũgakorwo atĩ ũrokĩra gũgatuka nĩ ũtete mwĩhoko. Wate mwĩhoko, rĩu nĩguo maica maku na maũndũ marĩa mothe me hakuhĩ nawe kana marĩa mothe ũrendete mathiaga mothe magĩkũragĩra. Wow. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ũcio nĩ uge mwega mũno makĩria ũrĩa twakorwo tũkĩrwo nĩ bwana wakiri Ndung'u, atĩ mwana wa kahĩĩ onokorwo nĩ ũrekorwo ũgĩtungumania kũrĩa matũra-inĩ atĩ nĩguo kũigĩra mũgate maitho-inĩ, wĩtungumanie na njĩra ĩrĩ na kĩhoto. Reverend, ngwenda ũkorwo ũkiuga uge waku wa mũico, na makĩria ũkorwo ũkĩhinyĩrĩria girl child ndakamene boy child atĩ nĩ ũndũ ndarĩ na kĩndũ, arabu ũkiuge kũrĩa ũgĩkoragwo na tũkorwo tũgĩtiriha. Thengiũ mũno. Nĩ ndĩrenda kuga atĩ kana mwana nĩ wa mũirĩtu kana nĩ wa mwanake rĩ, acio othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kamweke ga gũtuĩka kĩrĩa mũndũ abangĩte gũkorwo arĩ. Kwoguo nĩ wega onakorwo nĩ ta mwanake ta ũcio rĩ, eĩtĩkie, tondũ ũhoro wa kwĩira kana kĩrĩa twĩtaga low self esteem rĩ, nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ wona ta ũrahinyĩrĩrio nawe ũkehinyĩrĩria makĩria rĩ, nĩ ũru mũno. Nĩ wega kwambatĩra igũrũ rĩa maũndũ marĩa marĩ thĩ waku, nĩ tondũ rĩrĩa we mwene wahota kwĩyambatĩria rĩ, nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere, tondũ no tũrona anake, ti anake othe makĩhinyĩrĩirio. Nĩ tũrona anake marathoma, nĩ tũrona anake marathiĩ mawĩra-inĩ ona makandĩkwo mawĩra mega. Koguo nĩ wega onawe wĩtue nĩ wĩ ũmwe wa acio makinyĩte hau. Na njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ ta aciari rĩ, reke tũtigakorwo nĩ ithuĩ tũragayũkania, ĩkũgayũkania atĩ ũyũ nĩ mwanake wa mwana wa mũirĩtu, ũyũ nĩ mwana wa mwanake. Reke tũmanyite ta ciana iria Ngai atũhete na tũmateithie ũrĩa makinye harĩa mangĩkenda gũkinya. Niĩ ngoragwo kũrĩa Kahawa Wendani, kanitha-inĩ wa Ngũrũre Outreach Assembly. Kũu nĩkuo ndungataga na wabici yakwa ĩrĩ o kũu, no ndaraga andũ nginya ona andũ ta acio mena mathĩna ta macio. Twĩna rũhonge rũnene mũno tũraria na maũndũ ta macio twerwo nĩ wakiri ma mental health, na ũngĩũka hau Kahawa Wendani nĩ tũgũgũteithia wabici-inĩ cia Glory Outreach Assembly. Na ũngĩenda gũtũkinyĩra, no twĩna namba ya wabici itũ ĩrĩa nĩ namba 0743 608674. Ĩyo ũngĩtũhũrĩra nĩ tũkũmĩamũkĩra na nĩ tũgũgũteithia ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mũthemba ta ũcio. Nĩ ngatho mũno makĩria, wakiri. Nĩ ũkwenda ta rĩngĩ ona ĩkorwo kĩra mwĩroreri parting shot yaku, tũkorwo tũgĩtiriha rĩrĩ titũ ya mũthenya wa ũmũthĩ? Okay, niĩ ingĩenda kwĩra mwana wa kahĩĩ, ona maũndũ mahana ũrĩa mahana thaa ici, kũrĩ ona anake na kũrĩ ona airĩtu marahota gũtobora mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Koguo kĩndũ kĩrĩa mũno kĩa maana nĩ wega ũkorwo na role model, na ũkorwo na role model, ndũgakorwo wĩ mwanake na role model yaku nĩ mũirĩtu kana mũtumia. Nĩ wega gũkorwo na role model mũndũrũme ũrĩa wonete agĩka maũndũ na ũrĩa ũaccomplishĩte kĩndũ mũtũrĩre-inĩ, atĩ onawe no ũkorwo ũkĩenda kwĩhanania nake kana gwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa ekaga. No wende kũrũgamia mũciĩ ũrĩa arũgamĩtie, no wende gũkorwo na wĩra mwega ũrĩa arũgamĩtie, kana ona biacara njega ũrĩa arũgamĩtie. Nĩ wega mũno ũkoragwo na kĩndũ ũrarora atĩ kana ũrehanania nakĩo, kĩndũ kĩega, tondũ ũngĩkorwo ũngĩaga gũkorwo na itemi rĩu kana gũkorwo na handũ ũrenda kĩndũ kĩega ũrarora mũtũrĩre-inĩ, nĩ raithi mũno kũgũa mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo niĩ ngĩenda kũrĩkĩrĩria, no nyende kũmwĩra nĩ wega kwĩhe hinya na nĩ wega gũkorwo na kĩoneki na ũrũĩre kĩoneki kĩu kinya mũico, na mũico-inĩ nĩ gĩkarũgama. Koguo niĩ ngĩenda kũrĩkĩrĩria, niĩ ngoragwo kũrĩa nyũmba ya Agip House, ĩkoragwo Haile Selassie Avenue, hakuhĩ na nyũmba nene ya Times Towers. Ngoragwo ngoroba ya gatano, na ngoroba ya gatano, room 510, na namba yakwa ya thimũ, arĩa me Facebook live nĩ mekũmĩona hau. Nĩ ngatho mũno makĩria.